Haro-inĩ kia Eldoret Sports Club nĩ kuo mũcemanio wa munini wa mutongoria wa bururi William Ruto na kiama kia UDA ũtabanĩirio. Kĩoneki kĩnene arĩ kũhe Ruto irathimo cia gũthiũrũrũka bũrũri wothe akĩmatha kura cia gĩturwa kia ũtongoria wa bũrũri kuona umĩte kaunti-ino ya Uasin Gishu. Na hatarĩ gũte mahinda Ruto ahũthĩra mweke ũyũ gũkĩrĩra ang'ethanĩri ake kĩũteti arĩa augĩte makoretwo makĩmũkĩrĩra kuumana na mũtugo wake wa kũheana mbeca kũrĩ ikundi cia Kenya. Akiuga we ndarĩ mũteti ona ũmwandĩkĩte gwĩka mathabu ma mbeca ciake na ũguo mamutigithie gĩthĩrani. Hawa mabwenyenye wamezoea watu wa kuwapigia makofi na magoti na kura. Mwaka huu tutawakomesha. Mwaka huu tunapiga kura ya kulete usawa katika taifa letu la Kenya. Kila mtu atainuka. Muthenya wa ira hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 77 mũtongoria wa ODM Raila Odinga arokĩrĩire Ruto akiuga akoretwo akĩheana mbeca nyingĩ gũkĩra nginya makambuni manene bũrũri-inĩ, akiuga mbeca icio ikoretwo irĩ cia kungumio thirikari-inĩ. Gũkũ Ruto agwetete mbeca ici ta itata rĩa maĩ iria-inĩ. The matters under the Big Four arrangement we have now reconfigured, and now we have the bottom-up economic model that is going to take Kenya to the next level. Mwaka huu tunaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo. Mimi nimejua, nilikuwa waziri wa kilimo, na mimi najua ya kwamba 70% ya wafanyikazi wote Kenya wanafanya kazi sekta ambayo inahusika na mambo ya kilimo. Gũkũ agĩthingata mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Rift Valley kũrũgama nake agĩthiĩ kũmatha kura cia ũtongoria wa bũrũri. Ruto nĩ ahinyĩrĩirie atĩ nĩ eharĩirie gũkahingia ciĩranĩro ciothe cia thirikari ya Jubilee wona korwo nĩ agathurwo, makĩria kuona cioneki nyingĩ iria marĩ nacio thirikari-inĩ nĩ ciathatirio nĩ ũteti wa BBI. Many of you have been blackmailed. Many of you, your accounts have been closed. Many of you, fake charges have been put on you. I want to tell you guys, it is not too long. It's just 7 months. And we will liberate this country from the hands of the oppressors, the people who want this country to go backwards. Ruto ningĩ nĩ athire na mbere kũhũrĩra ndebe kĩama kĩa UDA hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, akiuga nĩ monanĩtie atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩnene mũno bũrũri-inĩ, makĩria na ũingĩ wa atongoria arĩa athure kũringana na maumĩrĩra ma ica ikuhĩ bunge-inĩ ya kĩbũrũri. Mimi nataka niwaambie wakulima wote wa Kenya wa mimea yote, mwaka huu baada ya uchaguzi tunateremsha bei ya mbolea kutoka 5,500 mpaka shilingi 2,500. Ndio kila mkulima aweze kutuzalishia chakula ya kutosha. Gerivo Kameme TV, Jitagomora, Wagunya.